Osha mwanya muno makiria, karibu sana mwiroreri wa Gikeno TV thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi, na toguo rakiona umuthi turatabaniria tafarira eno imwe kwa imwe thini wa boutique ya Leni G iria iri guku mwena wa Kahawa Wendani opposite Kahawa Barracks hakuhi na Nairobi Budget Butchery niho guka no kurugicemania na boutique ino ya mwanya muno makiria iria kwendagiria nguo cia mithemba yothe cia tumia arume udumwe na ciana. Niki ndoka gukorwo ngimumenyithia muthenya wa umuthi ni sit down tukorwo tukirora maria maragithie na mbere nenda-ini cia ukinyaniria tukiririkanaga ati ni thiko ya keri kuma twakorwo tukimenyithio gikuo kia murugamiriri munene wa thukuru wa NIBS Technical College uria ni Lizzie Muthoni Wanyoike uria noe ningi murugamiriri munene wa thukuru wa Lizzie Wanyoike Preparatory Schools udumwe na Emory Hotel. Ni aroikaine muno na uhuri wa biashara na niakorwo agitutiga muthenya wa Sunday hwaini niguo akenya makorwo makimenyithio uhoro wa gikuo giake. Ni njoine mukimui muno aciari udumwe na arutwo niakoretwo akihe akenya uhoro wigie mataro, ni arohigiriire muno no uhoro wa gutara mbeu njithi ona udumwe na aciari uhoro wigie ureri, na koguo turi ta bururi tukaigwa ni twakorwo tukiurwo ni gituge kia mwanya no tondu Ngai ndakiuraio ciuria na ekite o kwenda gwake tugakorwo tukira ngoro citu cikorwo cikiri na thayo, na gwa kahinda gaka ndere tukorwo tukihiuka ngina kuri guo nenda-ini cia ukinyaniria tukorwo tukirora amwe a arutwo aria makoretwo magithomera thukuru wa NIBS Technical College marakorwo makimucakaya na njira ikihana atia. Ndimuririkania ati mundu andu aingi aria mukoragwo mukiona maybe in media aingi magereire mwena wa thukuru wa NIBS Technical College, ti kuga ni othe no most of them no ukorwo ndukimonaga screen-ini aingi kuma Kameme, Royal Media udumwe na Media Max othe ana station ingi cigitiganite aingi ni arutwo a NIBS Technical College. Tuge ta content creators mundu witwa Nicholas Kioko ni umwe wa arutwo aria makigereire thukuru-ini wa NIBS Technical College udumwe na mundu witwa Mungai Eve ungi nake agetwo Wahu wa Kareithi uria noye Wahu wa MacD onake agereire thukuru wa NIBS Technical College udumwe na mundu witwa Victor Kenuthia uyu ni reporter uria koragwo agitutumemerekeria kuri guo mwena wa Inoro TV na Inoro FM ari mwena wa Muranga. Ni muigwa kaingi story iria agikoragwo agicirehe kana akimemerekia. Ucio nake no umwe wa arutwo aria magereire thukuru wa NIBS Technical College udumwe na mutangathi ungi agwetwo Gicimo. Uyu ni news anchor wa kuri guo mwena wa Kameme. Acio no amwe na aingi aria mutoi aria makoragwo behind the scene. He mundu wetagwo Wambui wa Ndirango, he mundu wetagwo Samuel Jogona. Samuel Jogona ni reporter munene muno wa Inoro FM arikoragwo abesitwo kana correspondent ari kuri guo mwena wa Naikuru. Koguo acio na amwe a NIBS alumni na ni makoretwo magicakaya muno gikuo kia Lizzie Wanyoike na kieha kiao magakorwo magikionania ngina nenda-ini ciao cia ukinyaniria, na nigukorwo ngithoma o post ciganona cia arutwo aria managithomera NIBS Technical College manateithika na mataro ma Lizzie Muthoni Wanyoike amu ona kaingi ukirora social media Lizzie Muthoni Wanyoike ni akoretwo muno agisisitiza uhoro wigie mwana wa kahi na udumwe na guteithiriria aciari uhoro wigie ureri agakorwo akimatara na njira icio ciothe. Thioke ngina kuri guo page-ini ya mundu gwitwo Wahu wa Kareithi ni akoretwo agicakaya mundu gwitwo Madam Lizzie Wanyoike na agikorwo akiandika ngikuotu ria akorirwo akiandika ni ati she was a woman of substance, a woman of excellence and a pace setter. May your soul rest in eternal peace, Madam Lizzie Wanyoike. Ucio no umwe wa NIBS alumni na agakorwo agicakaya mwarimu munene murutani munene ungi nake uria ngumwirite uhoro wigie Sam Jogona. Aka ni kamwana kanini karia gakoragwo na thauti ndito muno makiria na akoragwo akimemerekia thini wa station ya Inoro FM onake agereire o moko-ini ma
murutani ma Dr. Lizzie Muthoni Wanyoike na agakorwo akiandika atiriri, an icon has rested, rest in perfect peace, Madam Lizzie Wanyoike, my principal. Agicoka akiandika post hau uguo na agakorwo akiuga ari wa kirathi kiriko na ni wa athomeire thini ari wa intake ya January 2018. Niguo akorirwo akiingira thukuru wa NIBS Technical College. Ungi nake agetwo Wambui Gakibe, uyo nake akionania ari na kieha kingi muno makiria, amu arauga ati ona irio ni aremetwo kuria ni tondu wa maithori. Akorwo akiuga aki chakula imekuwa tasteless, usingizi imepotea, NIBS alumni, am I alone in this? Akorwo akiuga my eyes are wet since I saw this, kifo imetunyaganya mtu wa maana sana, rest in peace my mentor. Haha niho hakorirwo arutwo aingi aria mathomeire thukuru-ini wa NIBS magakorwo magiuka na njira nene thini wa comment section na gukorwo makionania kieha kiao na uria marakorwo makiigua. Acio no amwe aria managerera thukuru wa NIBS Technical College na ni andu a bata guku uguo bururi-ini no marathi na mbere na kuruta mawira magitiganite, undu umwe ngina uhoro wa ICT, catering, kothi ciothe iria cikoragwo cigithomithanirio thukuru-ini wa NIBS Technical College. Arutwo othe ni marakorwo magicakaya gikuo giki na njira nene. Nie ndikire ndiragicenjia ritwa, nie njitagwo Mary Munjiro wa Mugai, ungienda muno no njite Triple M Favored, na ndiri umwe wa aria marakorwo aria tugaga NIBS alumni gereire onani moko-ini ma Lizzie Muthoni Wanyoike, tugakiuga ati aromama kwega kuraga na Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga.